kwamba mwana wa pekee wa Mungu alikuja. President Uhuru Kenyatta ni athingatite atongoria thure mekirire gutungatira muingi handu ha hindi ciothe gutinda thabari cioteti makinyururia aria maranyita mbaru BBI. Mutioke haha gutinde muinerwo rwimbo haha tondu mundu haha mutiri akigu andu aitu mutiri akigu na mutigatuo andu akigu ati no mukire muthomerwo ni mundu ati haha atinde akimuhuyukira haha. Akiaria na marakara hindi ya igongona ria kuhingura thibitari nini iria thondeketwo na kwaramio rungu rwa uteithio wa thirikari ya Japan, President akinyiriirie ati kiria a Kenya marenda ni motungata no ti kuhuyukirwo na maundu mataramateithia. Andu a Kenya marenda thayu, andu a Kenya marenda urumwe, andu a thayu, andu a Kenya marenda mbeca ciao cihuthike na njira iguteithia mwananchi wa kawaida. President ni anyururitie atongoria aria makoretwo makimenereria riboti ya BBI kuma kurugurio kwayo, akiuria muingi withomere riboti iyo handu ha gweterera kuhingishwo ni ateti ndereti-ini ya kuria riboti iyo ibatie ni kurorio. Maratoire mathiururuka mweri mugima magituhuyukagira maundu mangi. Riu niyo ima riu ni ige ni barabara ingi wacio ni andu mataramenya kuria marathii. Inywe bata wanyu ni kumenya muguikara atia ti uhoro wa mutongoria no. Igongona ria gukungwira mwaka ucio mweru wa ciringi mirioni 8.9 kuma gwi thirikari ya Japan ritongoririo ni mutongoria wa kanitha wa Gatoreki Cardinal John Njoe. 1 2 3 4 Riuma rita ria mbere ria President kwaria cia BBI king'ang'a-ini thutha wa riboti iyo kurugurio kiumia githiru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.